Tuweze kuwaombea. Ithe witũ mwene hinya wothe, Ngai mwega na mũigua tha, nĩ tũkwenda gũkwĩnyihĩria mĩaraho ĩno ya mũthenya wa ũmũthĩ. Twĩ haha, Ithe witũ mwene hinya wothe, nĩ ũndũ wa bamĩrĩ ĩno yothe ĩrĩa ĩtainwo na Win mũthamaki, nĩ tondũ, Ithe witũ mwene hinya wothe, amwe makoretwo magĩkũra hamwe nake, na Ithe witũ mwene hinya wothe, nĩ maciaranĩirwo na arĩa angĩ, Mwathani, nĩ metainwo nake. Mũthamaki mwega, makĩria othe, Ithe witũ wa igũrũ, nĩ tũkwenda kuoya ciana ciake, mũthamaki, rĩu arĩa, Mwathani, matigwo matarĩ na nyina wao. Tũkwenda kuoya mũrĩithi, Ithe witũ wa igũrũ, nĩgetha ũmũteithagie rĩrĩa gũikarania hamwe na arĩa maciaranĩirwo nake. Nĩ tũkwenda, Mwathani, kuoya Borubora, Ithe witũ mwene hinya wothe, na nĩgetha Ithe witũ wa igũrũ nake ũmũteithagia rĩrĩa mekwaranĩria na mũrĩithi, ona rĩrĩa, Mwathani, mekwaranĩria na Wambũ. Ithe witũ wa igũrũ, magĩcokanĩrĩra marĩ atatũ, Ithe witũ mwene hinya wothe, rĩrĩa rĩothe marĩkoragwo magĩcaria ũteithio na ũũgĩ, reke mamathagie ũthiũ waku, Ithe witũ mwene hinya wothe, na matikanariganĩrwo nĩwe. Nĩ tũkwenda kuoya mama wao, arĩa othe maretagwo mama nĩo, Ithe witũ mwene hinya wothe, twambarĩirie na ngavana witũ Kĩmani wa Matangi, na nĩgetha, Ithe witũ mwene hinya wothe, ta ũrĩa Ithe witũ wa igũrũ hamwe na bamĩrĩ yake ona ciana ici, Mwathani, rĩrĩa ciamatha kĩrĩra kuma kũrĩ mama wao, reke makonaga. Ona rĩrĩa mamatha kĩrĩra, Mwathani, kuma kũrĩ maitũ wao, nyina wa Mbũi, Mwathani, reke makonaga. Ona arĩa othe maciaranĩirwo na ngavana, Ithe witũ wa igũrũ, rĩrĩa rĩothe megũkorwo makĩheana kĩrĩra, reke mateithagie ciana ici, Mwathani, na itikanakinya handũ ciĩrire atĩ korwo itiatigirwo nĩ maitũ wao, Mwathani, nĩ mangĩkoretwo marĩ andũ ega. No rĩu, Ithe witũ wa igũrũ, nĩ twĩ nĩ ũgũthiĩ na mbere na kũmanyitĩrĩra, nĩ ũgũthiĩ na mbere na kũmatongoria, na tondũ we wĩ Ngai na ndũrĩ watiganĩria andũ aku, ta ũrĩa twahunjĩrwo, Mwathani, reke, Mwathani, aya makonaga atĩ nĩ magatiga legacy ya ciana cia mwarĩ wa nyina wao. Na Ithe witũ wa igũrũ, andũ matikonanĩrĩria ciana ici rĩrĩa magakorwo makĩoneka me barabara, no marĩonanagĩrĩrio nĩ ũndũ wa ũrĩa maikarĩte wega, no ti tondũ wa ũrĩa mathĩnĩkĩte. Ndũkanareke mathĩnĩke, na tondũ nyina ndanareka hĩndĩ ona ĩmwe makorwo matarũkĩirwo kana magĩthiĩ menjaga. Ona arĩa matigĩrwo ciana ici, Mwathani, matikanamarekererie wote. Mwenyezi Mungu, ninawakabidhi mikononi mwako nikijua ya kwamba utaweza kuongoza hii familia, na kwa sababu wako na yule mkubwa wao, gavana wetu, tunajua ya kwamba akinyosha mikono yake ya baraka itaweza kubariki hawa watoto, na Mwenyezi Mungu utaendelea kuinua wakikaa katika kijiji hiki na mahali popote waendapo. Mwenyezi Mungu utakuwa pamoja na wao, utakuwa baraka kwao, na wao watakuwa watu ambaye wanaheshimika katika mji huu na hata pia katika nchi yetu ya Kenya. Na wakabidhi kwako uweze kuwabariki na kuwatendea mema, na ni kwa katika jina la Baba yetu Kristo tunaomba na kuamini, amen. Umeahidi, ewe Bwana, huniachi. Thank you. Tuikare thĩ rĩu. Hadi mwisho wa dahari, ulisema huniachi. Wewe ni Mungu uliye mwaminifu siku zote, nami ninaiweka imani yangu kwako Bwana. Umeahidi, umeahidi, ewe Bwana, huniachi. Hadi mwisho wa dahari, ulisema huniachi. Wewe ni Mungu, wewe ni Mungu uliye mwaminifu siku zote, nami ninaiweka imani yangu kwako Bwana. Thank you. Hena mũrata ũmwe wa gavana witũ woka mahinda mathiangĩte. Nĩ tũkũ acknowledge presence yaku, the governor wa Murang'a. Tũikaraga gũkũ Kiambu tũkahanda makorobea ma haci Murang'a. Rĩu no tũigue ũru mũno ũngiuma ũtatũgeithĩtie. Karibu governor, rehe ndũmĩrĩri yaku ya macakaya ihinda inini. Cokeria kamĩtĩ yakwa ngatho ona gũtuĩka mũndũ ndakĩenjaga igoti, because the committee was tirelessly met all every day, and sometimes we were pushing up to midnight for us to have this colorful ceremony. I think asante sana committee yangu. We cannot also forget the medical professionals. You have heard that our sister went through in and out, sometimes hospital. And since 23, we have heard that she had some up down. And I think the medical professionals, they have done the best. And we thank you for your compassion and dedication. We can't forget also kũrĩ andũ a gũkũ Kĩbiko, area ĩno itũ gũkũ Kĩbiko mũhunjĩri-inĩ clergy no nyende kũmwĩra ona niĩ ndathomagĩra gũkũ hĩndĩ ya na mũgũnda ũyũ wothe wakĩrĩ wa thukuru ya Kĩbiko. Nĩ ndirikanaga I joined Kĩbiko in 1967 and up to standard 7. So this is an area I know very well, and this is our people. Koguo nĩ ngũcokeria yuthi othe na athuri arĩa onao makoretwo magĩtũteithia, na especially rũcinĩ kana kuma ira hĩndĩ ĩrĩa tũrathondekaga harĩa tũkũhurũkia Winnie. Nĩ marutĩte wĩra na tũkona tũtirĩ na maũndũ tũronire moru, mararutire wĩra ũcio na wendi mũnene. I can't forget gũcokeria all the service providers, especially arĩa maratũrugĩire. Ngwĩciria nĩ tũkoretwo kũu, andũ arĩa magenete kũu nĩ monete andũ acio nĩ mararugire wega, and they did quite well. Nĩ tũĩ kũrĩ andũ arĩa maratwambĩirie hama ici, nĩ tũĩ kũrĩ na andũ angĩ tũrona gũkũ a security, tondũ naguo maũndũ mothe matuĩkire no nginyagia tũgakĩgitĩra, tondũ wa ũrĩa hihi andũ makĩhũtĩte tũtikũmenya nĩkĩ gĩtũmaga tũkorwo twĩna mathĩna mau. Na hĩndĩ andũ mena gũkũ kũndũ kũngĩ na kũu nja, ndũngĩigua atĩ hĩndĩ andũ mena msiba atĩ nĩ megwĩtigĩra, tondũ andũ ona othe nĩ mahete nĩ maheanĩte gĩtĩo. Njoke njokerie ECK rĩngĩ Emmanuel Vika wĩtĩkĩre nĩ ũndũ wa gũtwĩtĩkĩria tũgomane haha na tũgĩe na igongona rĩrĩ rĩa mwendwa witũ, na nĩ handũ hathaka na nĩ very convenient for us. Thank you very much. I would also like to thank all those who are present here. Thank you for this wonderful show. Andũ tũngĩrekerire itĩ ici ciothe na tũige ingĩ kũrĩa, gũcoke gũtuĩke andũ matinoka, ngwĩciria nĩ tũngĩraigua ona tũngĩraigua ngoro macani arĩa matakĩũĩ atĩ tene nĩ kweragwo mũndũ hĩndĩ ĩrĩa aigua ũru nĩ aigaga nĩ araigua ngoro macani tondũ makĩrĩ maruru mũno. Last but not least, we extend special gratitude again to our governor, Kimani Wamatangi. He welcomed us into his home to mourn together. He and his family worked closely with Winnie during her illness, and have continued till the end. May God bless you and continue to grant you wisdom as you lead this great county. While it is not possible to mention each person by name, please know that every act of kindness has been seen and felt. You have been our hands when we were weary. You were our voice when we were silent. You were our strength when ours faltered. As we lay Winnie to rest, let us carry her memory in our hearts and keep her legacy alive through the love and unity she inspired. Tũrerirwo andũ nĩ indo na nĩ tũraiguire wega mũno, tondũ conclusion ĩyo ĩronania maũndũ maya ma happen na ona ũrĩa tuona member a clergy othe meho ũguo. Gavana, ngwĩciria kiugo kĩu nĩ kĩratũbundithirie na andũ arĩa matarakĩũĩ saying ĩyo, andũ nĩo indo, maũndũ ma mothe mekĩkĩte na makahotekeka nĩ ũndũ wa inyuĩ inyuothe kũnyitanĩra, arĩa angĩ mahoya, arĩa angĩ makaruta indo ciao. Na nĩ tũkenete nĩ inyuĩ inyuothe. Ngai wa muoyo athiĩ na mbere na kũmwĩka wega na atũũre amwendete hingo ciothe. Thank you very much. God bless you. Let us all stand. Araika marogũtongoria magũkinyie ikenero na wa arĩa makuire nĩ ũndũ wa wĩtĩkio marogũtũnga magũtware itũũra-inĩ rĩrĩa rĩtheru o Jerusalemu ĩrĩa njerũ na ya tene na tene. Mbũtũ ya araika ĩrogũtongoria ĩkĩinaga ĩgĩtware kũrĩa Lazaro aninĩirwo ũthĩni wake. Ũrogĩa na kĩhurũko gĩa tene na tene wini nĩ ũndũ wa Jesu Kristo mwathani witũ. Ndĩmuohore nĩ Kristo rĩrĩa muoyo wakwa ũgathikwo mbĩrĩra ũrĩre kwĩ Jesũ hurũke. Once again, please, we urge all of you, tusiende kufungania pale. I always say that this is a working nation, and all of us are after here, we have other businesses of the day. So please mind about your friend. Ukipaki gari mahali umepark, tafadhali jua kama umefungia mtu. Sometimes we go to the site where we are going to bury. Unaona mtu amefungia yule mwingine na ako kule nyumbani, ako na githeri sahani, anaongea tu akikula, na amefungia mwingine ambaye hataki kula githeri, hataka kwenda kazi. So please let us be mindful people, na kama vile tumeambiwa ni hizo tu gari ambazo zinaenda, hizo zingine zote zibaki. The other thing, family, as our tradition as the Anglican Church, tukienda pale tunaenda kwa kaburi straight. Huwa tunaenda tunabariki kaburi, tunazika. And then tukimaliza, you can leave at your own time. Ukisukumwa na pressure zako, basi unaenda. Otherwise, may God bless you for coming. Thank you very much. Let us pray. Our God and our Father, we want to thank you for this service. We thank you for all what you have enabled us to do as we lay our sister down today. Father, may you help us to carry your word, that we only here for a short while, and then we shall leave. Help us to be responsible wherever we are, and to leave a legacy that many people after us, they see what we have done. And also let us come closer to you so that we shall be able to live with you after this life. And now the blessing of God Almighty, Father, Son, and the Holy Spirit be with this family. Remain with you even after this burial, now and forevermore. Amen. Gio tũkũria bamĩrĩ ĩtĩkĩre gũkuhĩrĩria nĩgetha moe wini nao andũ arĩa megũtũtongoragia na nyĩmbo mũtũhe rwĩmbo rwa kuma. Thĩno ti yakwa nĩ kwĩhĩtũkĩra.